usinipite. Kanitha-inĩ wa PCEA Musa Gitau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩkuo atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũnini wa President William Ruto magwĩkinyĩtie gũcokia ngatho hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kimani Ichung'wa. Kuona icera rĩa mũnini wa President gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩũkĩte o rĩngĩ ihinda-inĩ rĩrĩa ngũrani gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na mũnini wake James Inooro cicokereirie, ũhoro ũyũ ndũnaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ. And what I'm going through today is kwa sababu I believed in working together. But let me say one thing. I also believe in doing things right. And where there is a compromise, and where there is a difference between working together and doing things right, I will choose to do things right. If that means not working together, that's fine. Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. No agicokeria Inooro, gavana Waititu ndanagũagũa akiuga we kĩrĩa ararũmbũyania nakĩo nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu, akiuga o mũndũ ahinyie wĩra wake. Mtu akalie ile kiti ambaye aliitisha na afanye kiti ya hiyo kazi yake. Na mimi ni sababu wananchi kwa sababu walinipa kura na wataniuliza ulitufanyia kazi gani kwa ile kiti tulikupatia. Mimi mtu aheshimu kile vile aliambia wananchi. Na sisi tuliambia wananchi tunawafanyia kazi. Na mimi nasema hivyo mchana mbele ya everybody. Nĩ rita rĩa kerĩ atongoria ya gũcokanĩria mbere ya mũnini wa President. Rita rĩa mbere arĩ mĩeri 2 mĩthiru rĩrĩa athire kũhingũra waki wa thoko ya Kikuyu kũrĩa amũririe methe kĩhonia kĩa ngucanio ciao. No igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ũmũthĩ mũnini wa President agĩthema kwarĩrĩria ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.